Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Grace Njeri kuma mwena wa Agape Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũyũ ndakoragwo na moko, wathe wake nĩ wa moko. Aranyita ũgeni gwake nyũmba na gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩakwa kwĩyonera maũndũ ma kũmakania. Mũndũ ũtarĩ moko akĩrutĩra maũndũ make mothe ategũbatara ũteithio oro wothe. Ũyũ ona ekũruga ngima ndĩroreire na ĩkahĩa wega, kuma gwakia mwaki nginya kũmĩthonga. Ndarabatara ũteithio oro wothe. Njeri aranjĩra wathe wake ndwamũrigĩrĩirie athome o ta ciana iria ingĩ ona atarĩ na moko. Gũcoro wĩna wathe rĩ, ti kuga atĩ ndũgũtũra mũtũrĩre ta wa andũ arĩa angĩ. Tondũ ta rĩu kuona niĩ ndaciarirwo ndĩna wathe gwitũ rĩ, koguo na area ya haitũ ĩtagwo Kamũyũ, no nĩ ndarĩ na wathe na ndathakaga na ciana ta kawaida. Kwanza niĩ nĩ ndarĩ mũcogothi gwĩ ciana iria ingĩ ciothe. Yeah. Okay, ningĩ wathe rĩ, wathe ndũngĩkĩgiria gwĩka ũrĩa maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kĩrathi ũgũthiĩ ta mwana ũrĩa ũngĩ nomo, no maũndũ maya mangĩ nĩ ũkwĩruta. Rĩu niĩ nĩ kwĩruta nderutire maũndũ makwa kwĩrutĩra mawĩra kĩkĩ. Kĩndũ ndirikana ndabundithirio nĩ mũciari wakwa no kũhũra nguo yakwa ya thĩinĩ. No maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ndĩbundithĩtie. Kwĩhũrĩra nguo, kũruga. Challenges ciarĩ nyingĩ o tondũ nĩ ndarĩ na wathe ona angĩ marĩ na wathe. No niĩ kũhũthĩra indo ta cia kwandĩka ndahũthĩraga metha yarĩ special tondũ ndahũthĩraga kũgũrũ. Koguo yarĩ thĩ hanini kũringana na gĩtĩ kĩrĩa ndaikaragĩra. Ndingiuga atĩ kana nĩ ndaiguire ũndũ mũru kana kĩ, no handũ ndagĩa challenges ta ndĩ mũnini rĩ, maũndũ maingĩ twarutagĩrwo nĩ aruti a wĩra. Koguo maũndũ maingĩ ũgĩkora nĩ ũrenda gwĩka no nĩ ũragirio. Gũcoka rĩngĩ kĩrathi rĩ, nĩ ũrenda gũcokia kĩũria. No rĩu niĩ no mena njoire kũgũrũ igũrũ ũguo. To ingĩekire kĩande ũguo mwarimũ ndonaga. Koguo gambindĩga gwĩka ũguo njoe kũgũrũ gwakwa igũrũ, na niĩ kaingĩ ndendete gũikara thutha. He mũndũ warĩ ndũgamĩrĩre na kũringana na gwĩka. Ndendaga gwĩka kothi ya art and design tondũ nĩyo ndekĩte secondary. No ũrĩa wagĩrĩirwo kũndũgamĩrĩra reke tũ excuse ũguo kĩ. Gacoka ningĩ ũkerwo ma excuse matarĩ na meaning. Plus kũrĩa ningĩ ndagĩrĩirwo kũrĩa ndetĩtwo rĩ ĩkorwo buruburu. Akenje kuga mara twetere gũtirĩ hostels kĩ ũguo. Ngĩiganĩra. Ngĩona kĩrĩa thomete nĩ kĩiganu harĩ niĩ. Arĩkia mathomo ma mũthingi ningĩ agĩtua itua rĩa kũng'ethanĩra na mũtũrĩre o ta andũ arĩa angĩ. No ekuona kĩbarũa gĩa kũruta, nĩ arutĩte mawĩra matiganĩte ona atarĩ na moko. Well, ndarĩkia form 4 ndacokire gĩcagi gũikara na aciari akwa. Na niĩ maica-inĩ makwa ndirĩ ndaikara gĩcagi tondũ na kũhinga cukuru twahingaga wiki igĩrĩ. Koguo nĩ kaingĩ ndatũra gũkũ Ruiru. Aciari akwa nĩ a kuma gũkũ Ruiru no arĩa makũrire mĩgũnda na kũu Eldoret. Koguo niĩ maica makwa ndĩmoete ma Ruiru. Mwaka ũcio ndarĩkirie form 4 2013, koguo 2014 nĩguo ndarĩ gĩcagi. Mũtũrĩre ũkĩnditũhĩra tondũ ona ndirĩ ndaikara na aciari ihinda rĩnene, especially my dad. Tũtirĩ twaikarania nake mũno. Koguo na maũndũ mamwe nĩ ndekaga akanjũria haiya wĩkaga ũũ. Ta rĩu ona kwandĩka gwakwa nyonire ndĩ form 3 nĩguo onire ũrĩa nyandĩkaga. Ũguo mũtũrĩre ũkĩritũha
nona ndigũthiĩ mũgũnda niĩ nĩme ta arĩa angĩ, koguo maica makwa marĩ ma kũruta wĩra wa mũciĩ, kũhata compound, gũthambia indo ũguo, kũruga, makwa irio cihĩte. No nĩ hakinyire handũ rĩu ningĩ ngĩritũhĩrwo nĩ maica, tondũ rĩu no ndarĩkia form 4, koguo nĩndĩranindi kaũndũ ga gwĩka. No gĩcagi kũu no ũrĩmire, na niĩ ndigĩkĩrĩ kĩrĩma. Mwaka ũcio 2014 ngĩnoga nĩ gũikara gĩcagi, ngĩona nyumĩre njoke mwena ũyũ wa Rũirũ ngĩũka gwa cũcũ. Ndoka gwa cũcũ ngĩikara, nĩndaninire mwaka ũcio wa 2014, 2015 ngĩona handũ ha gũikaraga ũguo nyũmba njarie ũndũ wa gwĩka. Ngĩnjia kumĩraga Rũirũ town na arĩ gũcaria wĩra. No handũ ndathire harĩ na vacancy ya M-Pesa, obviously handĩkĩtwo nĩ haranindi mũndũ wa wĩra. Na tondũ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie no ndute wĩra ta ũcio ngĩthiĩ ngĩũria. Mwana akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda wĩra? Ĩĩ, tondũ ndarĩ ndĩ wika. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda we. Akĩnjũria nĩ ũkũhota? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ngũhota. No kũruta atĩa? Ngĩmwĩra nĩ hũthĩra magũrũ. Akĩnjĩra ca, ĩka ũguo thiĩ ũgoka mũthenya ũyũ ũngĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ngĩinũka tondũ nĩndakĩona handũ na ndeihũrĩria no nyone wĩra ũrĩkũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩndacokire ho, ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia ũrĩa arĩ mũtumia. Ngĩmwĩra nĩ ndoka. Akĩnjĩra ĩhĩ madam, niĩ ndigũkũhe wĩra ũyũ tondũ kũringana na watho ũrĩa wĩnaguo ndũngĩhota kũruta wĩra ũrĩkũ, koguo ndigũkũhe wĩra. Ngĩmwĩra ĩka ũguo tia kũnjia ndingĩhota reke tũtinde nawe mũthenya ũyũ ũmwe wona ũrĩa ngũruta wĩra ũrĩkũ. Akĩnjĩra ca, weka wega thiĩ nawe na wega. Niĩ ndiambicanire nake ngĩinũka. Kaũndũ kau nĩ kandurire mũno. Ngĩcoka mũciĩ ngĩamba ngĩikara ũguo itegũcaria wĩra. Ngĩikara nĩndarĩ na kĩheo kĩa dancing. Ngĩnjia rĩu gũcaria groups ingĩingĩra cia dancing. Ĩmwe yakoragwo haha Nairobi Noyas. O rĩrĩa ndĩrenda kũjoini nayo gĩka atĩ kĩamba gĩthira. Ngĩikara ũguo. Ngĩikara 2017 mweri wa October ngĩandĩka wĩra wa kwendia nguo. Ndacigĩra Gĩthũrai. Ndiendagĩria mwena wa Mũrera o gũkũ Rũirũ. Ngĩũruta mwaka ũcio wothe 19. Rĩu ndokire kũũtiga mwaka wa 2019. Ndatiga wĩra ndaikarire gwa cũcũ ngĩikara. Rĩu ningĩ nĩmona ndanjia gũikara hau na tene ndiokĩra rũcinĩ ngethamba ngaruta wĩra wakwa ngaumĩra ngathiĩ hingũra wĩra wakwa. Rĩu ningĩ mũtũrĩre ũkĩritũha tondũ nĩmanjia kunyona hau. Ngĩikara ũguo ngĩciria atĩrĩ, handũ ha gũikaraga haha reke nyambe thiĩ kwĩ another aunt o ĩrĩa ĩno ya Rũirũ. Ngĩthiĩ ngĩikara nake. Ngĩikara mweri wa December, January, February ningĩ ngĩona tũmaũndũ nĩtwanjia kũgarũrũka ũguo. Mũndũ nĩathomaga maũndũ wanjia kuonio tũmatharau. Ngĩmenya gũkũ nakuo reke ndĩhe shughuli. Nĩguo ndamuire gũka kũrenti haha na my saving iria ndarĩ nacio. Ngĩanjia maica haha. Ngĩikara COVID ĩkĩingĩra, mũtũrĩre ũkĩanjia kũritũha. No Ngai mwega ngĩona mũtumia akĩnyandĩka wĩra wa boutique na haha Kĩanda. Ngĩruta ta mĩeri ta 5 ũguo, gũcoka wĩra ũgĩthiĩ thĩ kũringana na harĩa igĩte, koguo atemiga profit njega. Ningĩ ngĩcoka mũciĩ ngĩikara. Njikara ngĩte last year cukuru igĩcokwo. Ngĩona wĩra ũngĩ wa kũrera mwana, ngĩandĩkwo nĩ mwarimũ. Ndirĩ ndarera mwana mũnini, nyete mwana ũrathiĩ na magũrũ kĩnoga kanini. Koguo ndatigagĩrwo iria nĩrĩo ngũmũhe na kũmũcenjia pamper ũguo. Na ngĩtobora ndamũtigire, ndarutire nake wĩra nginya mwana ũcio akinya mwaka na mĩeri 3. Nĩguo twatiganire nake. Aranjĩra wenda kuaga ngoro orona hanini na etĩkĩtie mũndũ wĩna wathe no ahote kwĩĩkĩra maũndũ. Wagĩrĩirwo kwĩĩtĩkĩra na wĩyende na wonie mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe na no ũrute kĩrĩa ũngĩhota we mwenyewe. Ruta niĩ ta nini ndingĩcagũra mawĩra, gũtirĩ wĩra itangĩruta. Ona wakũhũra nguo ngĩnjĩta nĩngũkũhũrĩra, bata ũnjigĩre maĩ hau, thabuni, kũhũrĩra nguo ngwĩra ũke wane
ndikienda inuke koguo ri tigai kwimena wagire kwitikira aranjira ena kioneki kinene ma muturire-ini wake miaka ngiguka ndikumenya migita miaka 3 to uguo kana 5 ndirira ngiri gwakona tahakwa kana ngoro ndi mundu wina wira wakwa ndiyandikite tondu kurigana nie tanie kumana kuria ndereirwo as in background yakwa mona ataitari uteithio hario kwa nenda muthenya umwe atigamonia kwaga gwako kwa moko ri na ndi mundu ta ciana iria ingi ta brothers yakwa na sisters koguo iyo yakwa hoyaga ati muthenya umwe nikaiga aciari akwa haria ndiririirio uria magirwo gugaikara na gwakorwo na family yakwa nie mwenyewe nima ati poa tutaonana Friday kitikitie biu ati wathe ti kwire o mundu he uria ombitwo ni Ngai no kiimo gikiri Ngai akuhe kiria ungihota kuhuthira to ni kwa mfano nie ndacarirwo itari moko no Ngai ni onire ati maguru makwa nimo mangitwika ki moko makwa ni kwasa ni ungi nginya kuguru gwakwa no tuhitanie muno to njitikitie gukuniko guoko gwakwa kira kiheaga hinya wa kwendera na muturire ni ati ni kwiyenda na kwitikira na kwitikia ati ona ndina wathe ni hakwa ni mwenyewe njui ndiri na wathe to guti undu unemaga ndwagirwo kumena mwena ucio tondu ndimwe ni tugeragio ni Ngai ukiheo mwana ena wathe uroroka ni kwenda mwana ucio kana ni ukumuthura ko niguo advice yakwa kuri andu aciarire mena ciana cina wathe tafadhali itikirai ciana itu na muciende na mugatiga gucihithaga tondu andu aingi ni mahithaga ciana cina wathe mwagira mumaumirie monekane na mumetikire fiu rugano rwa Grace Njeri kuma mwena wa Agape Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni wira muiganu ati wathe ti kwiremwo. Jetagwo Simon Kibe.